Gadashio manyamu na makiria mwiro Riwaitaga TV hudite na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ nĩtwacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya kĩndũwani nĩguo tũkorwo tũkĩrika ciũria-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ cia gũthima ũrĩa andũ aya moyaine nĩmahikanĩtie na tũtirege nĩmendaine na tũtirege no moyaine na gĩkĩro kĩigana atĩa na ciũria ciao no tuthiĩte oro wega nginyagia hau tũkinyĩte tũtaikĩirie mĩahu ĩno yerĩ nĩmanyitanĩire pointi nĩ amu o erĩ the Warois mena pointi 25 na the Kinandas nao marĩ na pointi 25. Ririkana tabarĩra ya kĩndũwani yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ngũthi kambuni ya AMG Realtors na nĩo mumagarĩtio shopping voucher ũndũ ũmwe na iheo baribari wenda kamũgũnda gaku rĩ tũkĩaranĩria hamwe nao mesawa piũ metiki piũ oma waragania ũigĩrĩrĩki nĩ tiki maũndũ mothe yes haya wĩragwo makwĩraga atĩrĩrĩ tuĩka mũigithia mũgĩ be the smart investor be the smart investor twacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ na kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ciũria cia kĩndũwani na kĩũria gĩkĩ kĩrĩ mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Tony na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ kwanyitana haya kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Tony hwaĩ wa ira ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwendwa waku arakomire na nguo ĩrĩkũ na ya rangi ũrĩkũ hwaĩ wa ira andũ arakomire na light dress o ĩrĩa akomaga nayo no nĩ aracenjetie ĩngĩ no nĩ ya mũthemba ũmwe na nĩ ya white plain white ĩna mahũa ĩna tũmahũa ũguo ta blue kĩũndũ blue kana green ũguo ndĩ marangi ndimenyaga wega no ĩyo nĩ ya white nĩ ka night dress ka night dress ugo ndũnahinga maitho nĩndoraga nĩguo mũndũ gwĩtwo Mercy nĩguo haya andũ acio nĩmakorwo makĩgatĩra ũrega gũkoma na mũbuto nĩkĩ na thaugithi na ngobia nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩcio ndatinda nacio mũthenya njoke ndĩcitware ũrĩrĩ kĩbarũa kĩngĩkorwo menya kimia nĩ makoma na mũbuto na atumia no ti Mercy ndio na toro maidia imagine warũĩ ũthiĩte toro ũkore mũtumia nĩrĩ akomete na t-shirt yandĩkĩtwo kabakaba ati ijuoka no ndĩgũcokia aya atumia athuri nĩ wega ũkamenya mũtumia waku nĩguo kwenda ũgatabarĩra ya kĩndũwani ndũĩ ũngĩ wakorwo ũkĩmenya mwenda waku rĩ ũtukũ rĩ arakomire na gakuo kahana atĩa unona Tony nĩ akorwo akĩgatonia nĩ arĩkirie magetha nĩ aronire aya andũ acio nĩ megwatĩra pointi 5 tũthiĩ mwena wa Warũĩ na Warũĩ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ Warũĩ mwendwa waku ena mbĩa cigana cia iratũ ena makĩria ma mbĩa 5 ena makĩria ma mbĩa 5 that I'm sure nĩ kĩũramia kũra rũĩ how do you sure ndacitara ũguo nginya gĩkĩa kĩrĩte na iria ci curakinĩ nĩ 5 and above 5 and above yeah haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi wow nĩ akũhonokia how do you sure kũigũrire ũranyitana haya
na niguo tondu mundu gwitwo Mary niguo gutwirite au uguo akorwo akiuga ni ithano kwambata tucoke kwi mwena wa kana kiuria giki ni kia athuri na kiuria giki ni giaku mundu ugwitwo Tony na Tony ndirakuria kiuria giki muthenya wa guciarwo wa mami wa mutumia waku ni mwaka uria mom in law metako mom in love in love Yes. mwaka wa mom in love wa guciarwo kejugi atiriri mwaka wa mom in love wa guciarwo ni ndingiko njui tondu kiria ndari na bata nakio ti muno mom in love ta keheji ni njui no mom in love ni ndiwe Kita dipena ke. Haya. Andå acio nä makorwo makigwatira pointi cia ithano nä amu tukiuria mundu gwitå maci egutwirite ati ndoi ona mwenda wake ndoi onake ndoi nä oi nä ndiå Niĩ nĩ njũĩ. we nä å tondå kiuria kiuma atwire mwenda wake nä oi kana ndoi no auga Ndoi. nä mekugä Ndoi. no niä nä kende rä u niä ngwä ra ona ti mwenda waku å gå kwä ra mwenda wa Ndoi. nä njå kä njä re mami love aciarirwo tariki 26 mweri wa kana mwaka wa 1965 nä kwä rwo wä irwo nä njåä nä kwä rwo wä irwo na nä å ndå wa å ndå å cio cokeria ithaga TV ngatho na wanja wa Wambui nä kå menya mwaka wa mami love ona tagä tä wara mako nä mwaka å ndå å må ko no ntå ndå arega haya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa Warũĩ Warũĩ kiuria giki ni giaku na Warũĩ ndirakuria atiriri mwendwa waku gakutige tukarore Ndirarora. ororora mwendwa waku Ende murori. gutikae mundu aikia maitho na macini ona ukana haya no mugoro mukirora kamera Warũĩ kiuria giki ni giaku ndirakuria atiriri mwendwa waku kaba arĩithie mbũri ng'ombe kana ngũkũ mwendwa waku kaba arĩithie mbũri ng'ombe kana ngũkũ Mbũri. Ũyũ wakwa angĩrĩithia mbũri. mbũri Ndĩmũĩ. Endete mbũri piũ. Ona rĩrĩa ndĩragũra kanyama ndamũrĩra thimũ anjĩra ũka na ka mbũri. Koguo o ũrĩa iragĩrĩ kau ka mbũri no ciangĩrera. Nĩ mbũri. no ciange nĩ mbũri Mbũri. piũ mana ndũrĩ na nganja Nĩ mbũri. Piũ. Nĩ mbũri. wĩna ma Piũ. piũ Piũ. Nĩ mbũri. Mary ũkĩenda kũrĩithia kĩ Rĩrĩa tũkwaria nake ndĩmwĩraga tũgombe nĩ ũndũ wa karia no nĩ sawa. nä mabatiä karå mũndũ ũgwĩtwo Mary ciũria tũtirĩ tũrarĩkia mũndũ ũgwĩtwo Mary egũtwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ariragĩria mũno makĩria kũrĩithia ng'ombe Mena gũtukanĩrwo tũgĩkaria aco araugire mbũri. Ona wĩciria ndirikania nĩ mbũri. ũguo nĩ mwĩkĩre rĩhago Tũgĩtĩke tũrĩ aco tu. mwarä na Ciũria o ũrĩa tu wĩcirĩria o ũrĩa tũrona tondũ tuonete ĩngĩ ũrĩa ũngĩrĩa mirioni ta ĩmwe nĩkĩo ũngĩka. Koguo tũrarĩ na akwĩte mbũri. Acenjeria hau nja. acenjeria nja Yes. Ũcio nĩ wĩhia wake ti waku. haya andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi cia ithano niĩ ndũgagĩkorwo gĩkĩnjũria haya Nĩ sawa. tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Maci na Maci ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ mwendwa waku akũririe ũmũhingĩre mweri na mwaka tuge na kĩmonimoni nĩyo ĩtagwo proposal nĩ
mwendo waku akũririe ũmũhikire mweri na mwaka ũrĩkũ? Mweri wenana mwaka wa 2016. Mweri wenana mwaka wa 2016. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi cia wĩra. Kawa maitũ. Nĩririkanaga. Nĩririkanaga mũthenya ũcio. Nĩkĩrĩte gĩkuũ kĩa maũa. Na twĩ kanitha-inĩ, ibatiĩ tuonire kanitha, nĩguo mũthenya na mbere tũkĩamba kũinũka. Haya. Nĩ wendo, nĩkakũmera ũrĩa kũrĩ. Nĩguo gwathire. Gwathire na Kwarĩ no Kũrĩ no hiki tũgĩtiga mahikania makĩnyitithania ithuĩ tũgĩthiĩ gwĩka witũ. Nĩgũkorwo tuigue mũndũ ũmwe kwa mweri, tuge tuthi mwena wake Tony, atĩ nĩkĩ gwathire atĩ na ũkĩmwĩra mwĩrĩ rũithaga TV. Kwarĩ no hiki, mũroreri kwarĩ no hiki. Mũirĩtu ũrĩa twarĩ ndũgũ, nĩtwendanĩte, ibatiĩ ngĩina worship, kwarĩ na revival. Rĩu akorire mũndũ ũrathathaia, akiuga rĩu Jesu aneho. No njume yaumagĩra kwarĩ no hiki. Ithuĩ tũrĩ hiki-inĩ o rĩrĩ Tony arĩkia gũthaka kĩgoco andũ marũgarũga mũhiki-inĩ, ngĩra nĩ mũikara thĩ, ngĩra mũhiki wakwa nĩ tume we. Arĩa makĩnyitithania ithuĩ twarĩ hiki witũ. Nĩguo wathire ũkĩmwĩra hikĩra. Nĩguo gwathire, ona ũkĩte harĩirie. Nĩarĩirie. Wewe yes, waiguire atĩa by the way? Akwĩra yes. Aikwateire kĩngĩ. Mũgĩateire yes. Ndamũria nĩguo kũhanda tũragĩra nguo rĩ. Tũgĩgĩthiĩ no tũtanagĩra nguo kũrĩa aikaraga rĩ nĩtwambire gũthiĩ mũciĩ. Ngere aciari. Rĩu nĩtwathire kwĩ mũciari tũgĩkora by the way baba wao nĩ pastor. Na rĩrĩa ndakorire pastor ndakorire mama we mũkari. Nĩanyendeirie guoya. No ndagĩka ya mũico rĩrĩa mũthee erirwo rĩu mũthee nĩwe mwene mbũri aria. Mungu akanyita Biblia akiuga Biblia inasema wawili wapendanao. Wewe mwenyewe unajitetea wewe wawili wapendanao ndokirite na mundu. Wawili wapendanao. Wakipatana mimi ni nani niunganishe niwe oka Yesu. Wewe wapi? Ukainokera na mundu. Biblia na mundu. Basi, waiguire atĩa? Nĩkĩ mũno gĩatũmire ũmwĩtĩkĩra uge yes? Reke ngwĩre niĩ rĩ ndĩ mũini mũno nyendete gũthathaia praise and worship. Rĩu niĩ nderaga Ngai nginya nderaga mami ngamwĩra reke ngwĩre mami niĩ kaĩ ndikahika na ibacai ndĩrenda kumaga ngĩra mami niĩ ndĩrenda mũndũ ũrahũra kĩnanda mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai keyboardist peke yake. Rĩu rĩrĩa ndamũkorire ngĩra Jesũ aharuka na Jesu. Aya. Miaka mũgwanja. Kĩhiko-inĩ. Rũgamĩro hau. Warũĩ. Yes, wanja. Kairĩtu gaka. Aka kwaria matheri hatarĩ mahe mwĩroreri. Ũyũ ndamũrutire FB. Facebook. Yeah. Wewe ni kuona Facebook. Wewe kuwa andũ nĩmanjũria. Hai, ambagia kwandĩka gwatĩa thambo wĩra mwĩrĩ nyoithaga TV. Mwĩroreri ũyũ gĩtũma bĩa ya ngiri ĩtarĩyo nĩ ndahũthĩrire ciringi 10 ngĩgũra MBs 35 MBs ngĩkora mũndũ kwata hĩndĩ ĩyo kwata reke arĩ mũkũrino harĩ na gĩtambaya nĩ ndĩmũrĩ nginya ndĩndĩkũndera my mom nĩ ngaikia mũkũrino and that's all nĩ ndona mũkũrino hĩtũka ngakua icere Ribas. nĩ na rĩrĩa ndaingire FB-inĩ ndathire people you know ngiona Mary Muthoni mũkũrino ngĩrike ngĩadd friend Ũgĩũka inbox. ngĩmũte thaa 10 mũthenya hai thaa iria agĩcokio tuko hai tu tũkĩambia ngĩheo namba ngĩheo namba tũgĩthiĩ WhatsApp ngĩmũhũrĩra hĩndĩ warĩ handũ hetagwo Rĩirũ Mũrera niĩ ndarĩ Kĩgiti nĩkũta nĩ ndatuire nĩ ndaunire watho nĩ ndamũceria ndĩ wa mbere ngĩhamba ngari o nginya Rĩirũ Mũrera ngĩkora madamu wakwa tukaraikiana tukapendana tukaambia wazazi mkireka buri gĩkĩ nĩ andĩki gĩkĩ tia gwĩkĩra mwĩroreri gĩkĩ nĩ gwĩkĩrwo kanitha-inĩ kwa hiyo Facebook toya Ndo
Kuna wendo kuwadu maikanagia kuu na wendo ugatura. Mwĩrore bagithaga TV. Nĩ kũrĩ wendo bado cine cia. Sie kuo bado sie kuo. But 5 MB tio kumapia. Ukagura ithaa rĩmwe na 24 hours bado si. No rũrĩ haha ĩrĩ haĩ baikĩandĩkagwo atĩa? Ndandĩkire tu hai. Na kia gwĩciria HI. Na kia gĩcokia hai tu. Gwĩciria kĩrĩa rĩrire appearance yakwa rĩ na kia hoya mũndũ ekĩraga official. Profile picture yako yale official. Hai. Bas. Rĩrĩa wamuonire Facebook wonire mũrata kana mũtumia? Wĩta mũthuri. Niĩ ndonire mũtumia direct. Mũtumia. Tondũ arĩ na qualities iria ndendaga, arĩ nĩ mũkũrino simple. Yes, Mary. Yes. Mary. Facebook nĩ kũrĩ ũkora nĩ kũrĩ tũhai tũingĩ nĩ mũndũ agĩte tũhai tũngĩ nĩguo katigwo. Ndiakĩagĩte tũngĩ. Rĩu nĩkĩ watũngire atĩ ya Joseph nĩyo wakiuga hai tu. Okay, reke njuge kũringana na niĩ rĩ ndihanyũkagĩra maũndũ na nĩkĩo yake atũmire thaa 10 ngĩmĩcokia thaa 2 tondũ it is like okay ndiarĩ so much interested tondũ mũndũ ũcio ndiamũĩ. Kwaria na roho. So kuga magweterera tu ndogo jigue ndithikĩrĩrie menye kana tondũ toye wiki thĩra nene kuga ndendaga nyambe ndithikĩrĩrie menye who is who na kũringana na qualities iria ndendaga. Ndeteire kũroterwo. Aya, na Mary na mũgĩkinya gwĩka nginya ũhiki wa kanitha. Yes. Yeah, rĩrĩa akĩnjereire nĩagĩũkire na akĩona ũrĩa ndĩgĩikaraga tukĩendagia maico harĩa thĩ na nĩagĩũkire na agĩtĩkĩra. So later on na I paid him a visit na ngĩkĩmũcerera gwake na twoka gwake rĩu nĩguo twanjadilianaga ũrĩa tũngĩenda no twĩke ũhiki. Yeah. Tarũ harĩ ũguo tũraka video rĩ handũ ũgire atĩ nĩokira na iheo baribari. Ciarĩ ho. Ta twĩre wara wa hĩndĩ ĩyo. Agĩcera gwakwa ndokire moko matheri. Nĩokire na kabagi kaiyũrĩte indo mama. Very unique gifts. Na noko rĩngĩ nĩ gift andũ aingĩ mũno matagũranagĩra but palikuwa na sawa. Na kitu uge kana ni kumuhe rutha. Yeah, kulikuwa na pads na panty. Oh wow. Yeah. Wow, we makofi ya wewe. Wale wakagulire kiheo kiu niki heo icio niki. Okay, ni ndacagurire panty kotha ndagurire iria cietagwo seamless. Iria tecora gũkũ in case ũngĩkĩra mũbuto. Koguo ni ndendaga onogo nĩagũkacenjie ona angĩkĩra mũbuto ndikoneke arabu ngĩmũria pa tondũ nĩ njũĩ rĩmwe ta rĩngĩ no akorwo hatĩka-inĩ na tarĩngĩ ndarĩ na kĩndũ mũhuko. Koguo niona ndiamenyire harĩa tarĩki ciũkagĩra niĩ ndathiĩ nacio cikare ci stock. Wow. Mundu ũcio ndatwarire Pampers. Ndatwarire Pampers. Ndatwarire nguo. Ndatwarire nguo. Ndatwarire kĩratũ. No. Hena mundu wĩra matu-inĩ hau ũguo tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno me mwena mararia atĩ kana wĩna brother ũngĩ. Brother ũtahikanĩtie. Ndĩ nake. Eho. Aya, actually eho. Aya. Tumanagia na hau ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria na tukorwo tukiuma mwena ũcio rĩu tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri nĩguo tukorwo tũkĩingĩra ciũria cia pointi 10 na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mũthia gĩa pointi 5. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Tony. Kĩheo kĩa mũico wĩrĩgĩte kũhe mwendwa waku nĩ kĩrĩkũ? Kĩheo kĩa mũico njĩrĩgĩte kũhe mwendwa wakwa nĩ kĩratũ. Atitene. Nĩ kĩratũ, ngagũra karatũ kega ngamũrera ngamwĩra mwendwa wakwa handũ hau mũtũkũ ndĩnyue kĩratũ gĩkĩ nyonire nĩ kĩega. Mbeca nĩ makorwo makĩgwatĩra baita. Tondũ nĩ mũndũ gwĩtwo Masinde kugĩte kĩheo kĩa mũico erĩga kũgũrĩrwo nĩ mwendwa wake nĩ kĩratũ. Na
Nĩ ũkoraga rĩmwe atumia athuri nĩo maragũra iheo kĩratũria nĩguo katiguo. Turagũra athuri. Athuri nĩ turagũra twĩna agũri. Hakuo nĩ wagũri. Tũgũra nginya Father's Day. Mũthenya witũ tũgũraga. Tamu Father's Day nĩ rĩrĩ gari. Nĩ ndĩragũrĩire. Hana kwĩre. Ona ni Father's Day nĩ kosa ndamũtwarie handũ ranji na ngĩũka mũthenya ũcio kosa ngĩmũteithia nginya kũruga sapa. Wonja Father's Day Ni mũthenya wako. ũrathiĩ ũrandwara out ku. Na nĩ nĩguo nĩ Father's Day abati agũtware. No enda gũtwarwo. Aya. Nĩ tũovadu. Kari nĩ tũkwaria. Responsibility. Marekani watwaraje tũtige kwarĩria hau nĩ tũkwarĩria. Nzima kuongea. Father's Day ũkanjũria atĩ ũrandwara ku. Handũ ũngĩambũria atĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Nĩtumagare merĩ. Ũthiĩ wone ũrangĩka. Haya, atumia mwerero ithaga tizi mũtumia wĩ mũirĩtu nĩ wega ũgakorwo surprise mwendwa waku mũthuri waku. Ĩni mũthenya wa Father's Day rĩ tinda ũimbĩte nyũmba atĩ agũre nyama ũkĩmũgũrĩre ona wekĩre mũthenya wake. Ĩtiguo. Yes. Ĩni hapo. Akaona kameno ni kabao. Tũgũrĩrei. Haya, kumana kena tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Warũĩ na Warũĩ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩũria kĩa mũthia gĩa point 5. Ona kĩũria gĩkĩ nĩ haya. Nĩkĩ wĩrĩgĩte kũgũrĩra mwendwa waku? Nĩkĩ? Ndĩrakĩririkana wega biũ. Ndamũgũrĩire dress na kĩratũ. Dress na kĩratũ. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi na haya. Nĩkĩ wĩrahagĩra mũno nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmaga wĩigua ũkĩrahĩra gũkorwo surprise mwendwa waku? Okay, first akoragwo very prayerful woman. Ona kanitha-inĩ akoragwo intercessor. Koguo nĩ anyitagĩra na mahoya mũno. Ona rĩrĩa ndathi haso nĩ ahoyagĩra haso ya kũigathi ngari nĩ ĩte piũ. Koguo ndaririkana mahoya marĩa ahoyagĩra kamu surprise na kĩheo. Ũthi gwĩtoni. Nĩkĩ gĩtũmaga wĩigua ũkĩrahĩra surprise na kũgũrĩra mwendwa waku kanyamũ athi na hau ũguo ũgũre? Nĩkĩ kĩu na bata wa andũ arĩa mendaine gũkorwo makĩgũranĩra iheo nĩ ũrĩkũ? Kĩgĩtũma thiĩ ndĩcirie kũmũgũrĩra tondũ ti kũndũ mandũmaga. Na nĩ thiaga ngeciria ngona nĩ kĩega. Wa mbere mũtumia wakwa nĩ mwĩhokeku na nĩ mũndũ wĩ wendo mũno. Na nĩ ndĩmwĩhokeire indo ciakwa mũno. Na ona ingĩtiga ciringi 1,000 hau ahũthĩre ciringi 10 no ndĩrĩrwo 2,000 ũtigire hũthĩrire 10 na nĩcio ici. Hamwe ũndũ ũcio ũngĩ mũtumia ũyũ njuge ta mũthuri ũrĩa bado nake nĩ mũhoi. Ũtukũ nĩokagĩra thaa 9 niĩ ngĩng'orota rĩ njiguaga mũndũ kũrĩa ũraramba cika garigagwo ĩkarĩkĩ kũrathiĩ. Ndokĩra ngakora mwarĩ wa ithe witũ akomete kũrĩa thĩ no gwĩta Jesu. Nĩ hĩndĩ ararũa na Shaitani nĩ gũtuĩka gĩthaka kĩu nĩkĩo ngomacaraga nake mbici kũrĩa. Nĩwona rĩu na nĩ Ngai kunĩkwo mwena ũyũ nĩ Ngai. Yes. Okay, niĩ nĩ nyihanyihagĩrwo mwena ũcio wa mahoya Kenya. Nĩ wega kwĩyaria. Mwena wa mahoya ndirĩ break through. No mwena wa kũina ndĩ sawa. Rĩu nake rĩrĩa nake amboreka nĩ hutagia kĩnanda eja agoka ihenya akanjĩra rĩu ndaigua gũtherera kwa Ngai. Na rĩu nĩ mũhutagia ta kĩnanda. Thĩinĩ wa wendo rĩ he harĩa hutagia akaigua rĩuma mũndũ wakwa rĩu niĩ nĩ nginyire ndirĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo wendo mũhutagia ta kĩnanda? Aca ti nĩ kũhutia ta kĩnanda nĩ kuuga rũrime na tondũ ndienda rũrime rĩ he kamũgambo kehwa ngĩruta ngene. Tusikubano. Haya, na
kumanagia na hau ni twakorwo tukirikia ciuria cia point ithano na nginyagia hau tukinyite aria makoragwo urugamiriri wa maumirira ma guku gwa Ithaga TV no maratara na no meharire tugukorwo tukimenya maumirira thutha-ini no kwa ihinda riri ri tukiria ciuria cia point 10 na tugukorwo tukiambiriria twarikia Fernandes. neno wale Kiuria kia mwisho gĩa wa Royce. Ugo kuma na hau ugo tukorwo tukiambia na the Kenandas na mukorwo mugika haha mbere na mundu Mwitu ndongoria. Ndongoria mamitu. Ugo gudi mwena uyu ugo Huka na huko. Uri hau ugo. Aha. Na gutiri kwaraniria uria tukorio tukiuga. Ugo kumanagia na hau muthako uyu uri na mawatho mamo na mawatho ni ati gutire waria ugatuika disqualified. Uguo ni wega watho makaratathi gutire kwaria wike na ciiko nginyagia mwenda waku akorwo akimenya ni ati ureka tondu ni kuri kindu gitagwa love language. Na nikio Ithaga TV tukite hau tumubundithia ati ni kuri love language. Uguo wakorwo githoma karatathi gaka wona uria kandikitwo ukorwo kinengera na ni ngoro ngiona kiria kandikitwo ukorwo ugika na ciiko nginya mwenda waku amenya waigwa ndanamenya ugeka ringi kakire na sekondi 30. Uguo mwerekeri wako ni gukorwo akinjira sekondi 30 ciathira tukorwo tukiteaniria kiuria kiu twambiririe na mundu gwitwo Masi uge karatathi kamwe uga thome wega ugakunyire wega wathoma utuikia wa kunekera nitwe muda waku na maitho mana ugoka ndanakorwo akiona aya no wathie riu Iyo ni ithaa ya ruthingo. ya ruthingo niagia Yesu. aya kumanagia na hau na wendo gukorwo kihera ugukorwo wikarite oro hau Yes. ukorwo kia karatathi gaku warikia guthoma unenge Ni kamwe gaka. Okay. warikia guthoma korwo kinengera na uhithe undu mwenda waku atekuona tiga gwikia maitho mundu gwitwo Masi na kuri iguru ite coke unengere ukithoma kiria kandikitwo haya ambiriria Oni magathi yamenya Nyamenya. mugicokereria andu acio ni makorwo makigwatira pointi 10 uguo ciuria cia ciiko mena pointi 20 kumanagia na hau tukorwo tugiuka mwena uyu ungi ninyu mukorwo mugiuka haha mbere niguo mukorwo mugika ciuria cia ciiko kimenye uria guguthii na mwakorwo mukigua mawatho gutiri kwaraniria na uthome karatathi coke gukorwo kinengera Joseph witu wirola kana matawa no akiona haha uguo ni thasigana iroga ni thasigana ni uguo aya korwo githoma karatathi Mufira. Niagia kunyitanire Huko ya kamia. mire ndio akiona aya Toothbrush. niamenya Adasha ni makorwo makigwatira pointi 10 ona matirang'ang'ana ni cianda ciuma huthu na ninyu ogi No, Ni riri hangai. Ni favor. ninyu mugogi kana ni Ni ciunda akiri theri. Ni favor ya Ngai. akiri theri Ni favor ya Ngai. Ni favor. haya kumanagia na hau ni twakorwo tukirekereria muthako na ciuria cia muthenya wa umuthi na tabarira ya kindu wani ririkana yumagaritio ni kambuni nguthi kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Rentals
arĩa matigagira atĩ nĩ makorwo magĩcanjamũra andũ aya magakorwo makimahe kana makĩhingũra na iheo shopping voucher ya ciringi 1,000 nginyagia ciringi 5,000 o ũndũ ũmwe na iheo baribari cia kuma kambuni ĩno. Nginyagia hau tũkinyĩte mwerekeri nĩ gũkorwo agĩtũnengera maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo Kevin mũrũgamĩrĩri witũ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria akorwo agĩtũrehera iheo citũ nĩguo tũkorwo tũkĩnengera ageni aitũ. Thengiũ mũno makĩria mũndũ witũ Kevin. Thengiũ. Aya, ũcio nĩ mũndũ witũ Kevin na akoragwo arĩ mwanake nyoko. Haya, kumanagia na hau tũkinyĩte The Warois, hĩndĩ ĩyo ngĩthambirie na mwena ũyũ, itarĩ ngwambia na mwena ũyũ. The Warois mena pointi ĩngĩ na ĩngĩ, mageretie biũ, mang'ang'anĩte, marũa mbara, iti, kobi ũmũthĩ, mauma na matharaita mothe, mauma na ngoti, mũndũ, ciothe. Na kumanagia na hau, The Warois mena pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Pointi ti ĩmwe, ti igĩrĩ, ti 10, ti 20, ti 30. Mwĩharĩirie? Uga. Mena pointi 20. Mena pointi 20 ĩngĩ na ĩngĩ. Hena mũndũ ũrinũka neno. Pointi 60. Na the Kinandas. Now the Kinandas mena pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Pointi 50. 5 na 5 wongerera 10. Wow, thank you, Jesus. Ukakidolani. Afili akanya makaburi. Gaiwa kwa Glory to God. Peke yake, abacio matigana pointi 5 peke yake. Kombe maigũrũ mũno makĩria na yuni mwega ya kombe gũkũhanaga andũ acio nĩ marũa mbara nene mũno makĩria egũkagwo andũ acio nĩ monania ona kĩrĩa kĩrĩ kĩa mwanya mũno makĩria nĩ wendo wa gũkorwo magĩũka tũkorwo tukambĩrĩria na family ya The Warois mũkorwo mũgĩũka handũ mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cia guo gũkĩrĩ mũndũ wĩna kwa moko matheri na ona kumanagia na kwĩna iheo ingĩ ũguo mũtikaigue mwekire nĩ iheo ingĩ. Reke twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mary na njĩra nguhĩ wakorwo ũkĩigua atĩa gũkorwo tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ rita rĩaku rĩa mbere na ũtaaro waku wa mwanya kũrĩ mũndũ ũratũrorera mũno makĩria mũirĩtu wandĩkĩirwo hai harĩa Facebook. Niĩ nĩ ndaigua ngenete na ngaigua I'm part of it tondũ nĩ kũgeria na ngakena mũno na nyenda kwĩra mũirĩtu wĩ hau ũrĩa rũhayo akaringa agathiĩ rungu ndũngĩmenya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ ndũngĩmenya harĩa Ngai akũbangĩire we rũhayo cokia tondũ ndũĩ nĩ ha. Niĩ ndakena mũno tondũ ũndũ ũrahoyaga rĩmwe narĩ ngakĩoneka TV-inĩ na rĩu mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩaigua mahoya mau ona gũka gũkũ kuona chance ĩyo tondũ ningĩ metha chance teno na matimĩonaga nĩngĩ gũka haha tũuga nĩ guoko kwa Ngai
na twakena muno guko twi guko Ithaga TV tafaraini ya Kĩndũ-wa-niĩ. Haya, tuiguire te we muthaki nguthi andu mangikuona atia? Okay, mugithi YouTube kana Facebook ni mukunyona njitagwo Jose Ule Mslim, JOSE space ULE space MSLIM, Jose Ule Mslim. Waingira hau YouTube ni mukuona ina 221 subscribers na tuvideo tunini o subscribe na uhinye nginya ngengere notification mweko Ngai ni akumurathima. Yeah. Thank you. Wabere ni ati inyui mwena gastori gathaka muno makiria ka wendo. Ona nikihuthere kimunimoni. Very very beautiful. And unique one. Beautiful. Gastori gathaka muno makiria. Gastori kambitie hari wao gakinya ni bete guikara kihiko-ini na wendo ati mutinetigira ati ni mwakora ati mugiuka ati mugitigira ati ni mukuoneka haria TV-ini ati hena kairitu ge kuona Jose hena kamwana ge kuona Meri na ni agatwaraga uno ucio ni kiheo kia mwanya ucio ni wendo wa mwanya na ni ndo wando ucio muri ahotani. Haya kumanagia na hau mukora mukiamukira iheo cianyu. Iheo ici ni cia kuma kambuni ya AMG Realtors, ni kambuni ya wendia wa migunda na nio mumagarite tabarĩra ya Kĩndũ-wa-niĩ. Mwenda kamugunda okira wena kio mahurire antukugira. Karibuni sana. Asante. Ndio mradi muno makiria. Amen. Shokere haho. Okay. Tireketia. Haya, acionere makoroma kigia pointi 60 tuthi mwena wa The Kinandas na waria makoroma kihotana aria makoroma kihotana na pointi 60 na ndani wabere muraigwa ati gukorwa ati ni makoroma kigia pointi icio. Wabere ni igitua kuga ti kawaida na ti undu muhuthu kuiguika thauti yo ni thauti ikoragwo inditu ikoragwo yanagirira ngeina ti undu muhuthu guka na kuhotana ni hinya wa Ngai na kejuge ni ngenete hakwa ni ngenete. Ituigaga story kanyu kihiko kia miaka 7 kihiko kihana atia na hiyo gitara atia mwiroreri wa Ithaga TV? Kihiko kejuge ti kihuthu, wa mbere ti kihuthu tondu ndugeciria ati we mwiroreri ukuhikania muturire unyoroke tondu na ithu tukiuga nituretwo wa Kinandas maria tugereire ni maritu. Hena mikuruko, hena miambato ni tuthia rimwe kona nginya riu ona brother kwaria nyumba no ukirire ni maundu muno nginya wambe umetikire tondu ni party ya mucii andu mathie gwitigira tuke kwi masi masi wakoro kiigwatia guka kwa Ithaga TV ukatabarĩra-inĩ ya Kĩndũ-wa-niĩ na gukoro kiinuka ino ni shopping ona na waiga tukuru bebe tutire turonia mwiroreri wa Ithaga TV ino ni shopping voucher ni weyo ino ni shopping voucher na ni hure thairi haha uguo kiro ginya stamp na mbeca ci hau uguo ni wakiona ni 5,000 uguo ndio megukora makiinuka na shopping voucher na shopping ino ngiigwa ndugukorwo kienda hau uguo muthi yes ukigwa ndurenda gukorwo ugika shopping gushiria and how ni mukoro mugithoma hau uguo ndirona expiry no ukigwa ndurenda gwika umuthiri gutikire na rio gikorwo gika shopping iyo haya ni mani ama uraidi kugira ati ni urainuka na shopping voucher ya ciringi 5,000 na iheo cia kuma AMG. Wa ndaigua wega undu wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na ni nja ya mbere kumurikwo ni matawa maya na ngingira ona aya ni ira ni nguinainaga ni heho nake Ngai amenya wira inaina ni heho no nginya ngurihe ni gucokeria Ngai ngatho ti undu muhuthu. Haya utaro wa kihiko ni atiriri we muiritu wi hau we urenda kuhika kihiko ti kihuthu but remember marriage works no ngukwira atiriri ona waingira kihiko-ini maya maru etana na iguru muthuri wako no akorwo very busy kana akorwo arathi wira kaingi aya ri ona Biblia yugite atiriri
ikarite na irimo ketutigane na hau reke ngwire we mũirĩtu tiga gwĩtigĩra kĩhiko tiga kuga atĩ waingĩra kĩhiko-inĩ atĩ gũthiĩ gũcemania na mũndũ gũkũruma kĩkĩ no nginya reke ngwĩre niĩ kwanza tani he handũ tũkinyaga ũkaigua ndũngĩenda kũmuona nginya wĩigua ũtukũ nĩ gwatuka ũrathiĩ gũkoma ũrĩrĩ ũrĩ ũmwe nake ũkaigua hapana no marriage works maru ĩtana na igũrũ Ngai nĩ aiguaga na agacokia Yes, na ndocio mwamũkĩri iheo cianyu ĩno nĩ iheo cia kambuni wa wendia wa mĩgũnda wenda kamũgũnda hau ũguo kũrakianĩria hamwe noma na ndĩ ciothe cia ũkinyanĩrio na Facebook po nĩ ũkuona nĩ andũ ega biũ na shopping voucher mwakĩona ndakorwo ndamĩruta ti ya maheni Yes, ndocio nĩ makĩria na nĩ wakĩona wendo wao energy yao ndiuma ya gwĩtua oginya mũthenya ũngĩ rĩtwa rĩakwa Wanja twĩcine kĩndaci-inĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa mũthuri wa my sister Turode biashara ciakwa okaga komiti mwai wa Mandera ndikuona rĩngĩ wĩ maitho marendana